Tariki 25 mweri wa keri mwaka uyu thingira-ini wa iregi niguo gavana Mike Sonko ekirire kirore uiguithanirio wa kuneana mawira manang'u ma thirikari yake kuri thirikari nene, mawira ma ukui, mibango, uruti wira wa muingi na ugima wa mwiri. Hau niho President Uhuru Kenyatta athondekire ruhonge rwa mwanya rwa gutongoria Nairobi rugitwo NMS, rugitongorio ni Major General Mohamed Badi, uiguithanirio ucio ugitanywo guthie kwa ihinda ria miaka iri. No mweri wa keri ukiinamia maitho kuma hindi iyo, Sonko ni mundu riu uihuritwo ni merirwa ma thairi iyo ekirire, na kuhetukira mutambo wa Facebook arauga ni ambikite mutaratara wa kugaruka uiguithanirio ucio. Sonko augite ona ndarekirwo athome uiguithanirio ucio mbere ya kuwikira kirore, na ati erirwo ekire kirore niguo utungata Nairobi ndukarugame, agithie na mbere kung'ethanira na cira wa ungumania igoti-ini, indi riu uiguithanirio ucio utwikite wa kumuconorithia, kuria arauga aragirwo kiene ni maabitha amwe kuma wabici ya president. Riu augite ni eguthie igoti-ini guteaniria uiguithanirio ucio ta uria uiguithanirio wa kandarathi uteanagirio, ona gutwika thiini wa uiguithanirio ucio miahu yeri yaiguithanirie ati niguo kuteaniria marabatara kugia na uiguithanirio o eri, ona gutwika ni maiguithanirie gwethaga kihonia kwagia na mageca, na ati mangiaga kuiguithaniria thiini wa thiku 30 ngucanio ciao igatemanagio mucemanio-ini wa unyitaniri wa thirikari cia kaunti na ya kibururi. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.